Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩbũrũndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mĩhang'o ĩnyitĩte thing'a ya wĩyandĩkithia wa motungata marĩa maheanagwo nĩ thirikari. Mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ spika wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga Mũteti Mũrĩmi oro hamwe na rũhonge rwa Huduma makĩria ma andũ 1000 nĩmahotete kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Na nĩ tũrekire a lot of sensitization ketha andũ moke first maregister na kĩndũ gĩtagwo Social Health Authority na Social Health Insurance Fund, tondũ nĩ tũrenda andũ othe makorwo me thĩinĩ wa SHA ĩrĩa ĩrahana additional benefits gũkĩra NHIF, tondũ tũra reform NHIF. Koguo nĩ tũroria andũ aitũ metĩkĩre kũ register na SHA. Kũringana na mũrĩmi marehete motungata maya kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kwaga kũmakinyagĩra makĩria rĩrĩa me matũra-inĩ. Tũkoria thirikari ona mangĩhota gũtũbangaga maita merĩ mwaka mathatũ mana maga devolve ici functions igoka gĩcagi-inĩ, wakorwo nĩ wandi, wakorwo nĩ location kana taũni-inĩ, getha tũtigakorwo no nginya atĩ tũthiage kũrĩa Kĩrũgũya kana ona Nyĩrĩ gwetha maũndũ ta maya. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ ũguo service icio yekĩka, yekĩka ũndũ mwega, mũndũ ekwamba agathiĩ agathimwo, akarorwo mwĩrĩ wake, agacoka akamenyeka kana ena cukari kana ena pressure, koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mũteti atwĩkĩire. Mũrĩmi orĩtie thirikari kũrũgamagĩrĩra akũrũ marĩhi-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ na nĩguo matigathĩnĩkage rĩrĩa mena moritũ ma mĩrimũ. Ithuĩ arĩa twĩ na ũhoti tũkarĩha mbia nyingĩ na arĩa matarĩ na ũhoti makarĩhĩra o nini, na thirikari nĩ tũramĩũria arĩa matarĩ na ũhoti especially our senior citizen metĩkĩrio namo ma register SHA for free. Nĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa Huduma Kĩrũgũya, akiuga atĩ ũtungata ũyũ wa matũũra nĩ ũteithĩrĩirie gũkinyĩria namba nene ya andũ matũũra-inĩ. Na twoka nĩ twavota kwandĩkithia andũ kuma 1500 thĩinĩ wa services cia Huduma Center, na arĩa angĩ nĩ andũ a SHA. SHA nĩyo twavota kũ register andũ aingĩ biũ na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũma register over 1000. Aikari maugĩte atĩ ũtungata ũyũ nĩ wa bata kuona atĩ kaingĩ nĩ mathiaga kũraya, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o kwaga kũhota kwĩyandĩkithia. Tondũ nĩ twathĩnĩkaga tũhana aikari ma gũkũ, SHA tũra register kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya na tũtirarĩ na ũhoti wa gũkinya kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya tondũ nĩ twahũthagĩra tigiti mũingĩ ũrĩa tũtararĩ tũhote tũhana aikari ma gũkũ. No ndĩramenyaga SHA nĩ ndũĩ, no ndakinya gũkũ andũ aya ngorire gũkũ nĩ mandarĩrie SHA ũrĩa ĩreka na ũrĩa ĩhana. Rĩu na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndarĩkĩrio maũndũ mothe. No nyende ũtungata ũyũ ũkage matũra-inĩ kahinda kaingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩbũrũndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.